Njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno, nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makuoka marũmbũiya. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngũmũnogocira gũcokera, nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai. Tũrĩ mũndũ wanaga irio ici cia ndaiganĩra mũndũ ũtangĩhũna, koguo tũhoere appetite, no tũhoere rũtha rwa kũrĩa, no gĩcokie ngatho tondũ wa gũgĩũka. Nĩ ndoka na ndege ĩ harĩa ndege wash ĩrathambĩrio haha ndege wash kũringana na kwa DO. Yes, wow. Koguo tũhoere irio, warĩkia gũtũhoera ndũ njokeria microphone. Welcome. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ona rĩu twĩaba no mwega na nĩ mwĩhokeku. Njĩtagwo mũmũigua Juliana Wambui wa Gatimũ, mũirĩtu ũciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, agaciaranĩrio na Moses na angĩ maingĩ. Ndĩrenda kuongera maũndũ maingĩ, ndabeo microphone ĩno mboe, na ndĩrenda tũbinge maitho tũthiĩ tũkaboe. Tũboe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twoka mbere yaku Ngai wa Israeli, twinamia maitho maitũ Jehova Njaire, tũgĩkwĩra nĩ wega, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thengio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ikomano rĩrĩa rĩkomanĩte thĩinĩ wa mũciĩ wa Gatimũ Jehova Ngai, mũciĩ wa mwana wake wa Moses Jehova na mũka wake Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ũrĩa wabangire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgĩkorwo nĩ ikomano Ngai. We nĩ warĩ we Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ona nĩwe warĩ mũbangi Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na twĩna ũndũ wa gũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinyanĩra. Amũkĩra ngatho citũ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki Mũrungu mwega. Nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ ona wageni itũ Jehova, arĩa magenire thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Jehova, mumanĩte mũthamaki cikaro mbarimbari Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ingĩ mokire na ngari thondeketwo na moko ma andũ Ngai wa Israeli. Thengio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ Jehova nĩ ũkorio wĩ ndereba Ngai, ona wakorwo wĩ kĩgara Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ona thĩinĩ wa barabara iria megũkagĩra Jehova ingĩ ciuma ona cikĩtio mandebo waspan Jehova. Ĩndĩ Jehova Ngai nĩ wĩkire wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku Ngai, na thakame yaku ya magitĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩkĩo twĩbo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tũkiuga nĩ wega Ngai. Mũthamaki thĩinĩ witũ wa mũciĩ ũyũ Jehova Ngai, mũthamaki Ngai nĩ kũrugĩtwo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na thaa ici Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũrenda kũthiĩ kũrĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ twakũria na gĩtĩo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Mũthamaki twĩnyibĩtie twĩ ciana Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ũgatuĩka baba Ngai, reke ũgĩe na ũndũ wa gũtũrathimĩra gĩa kũrĩa. Mũthamaki ona kĩrĩa kĩngĩnyua ithane maĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũkĩbĩtũkĩre tũnua-inĩ twitũ Jehova, gĩa na ũndũ wa gũkĩrathima na gũkĩtheria Ngai, na twamũkĩra nĩ tũgũcokia ngatho Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo twaboya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Haya. Nani ndamũnyita ũgeni huwe kiuga kĩanyu. Nginya gĩikaro kĩgomano-inĩ gĩkĩ, karibuni sana. Nĩ kĩgomano gĩtagwo kĩgomano. Nduna nĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, no ĩgawanyu nĩ mũngenagia nyĩmbo ciakwa mwagũra haha mwagũra ciothe cia Gĩkũyũ. Gĩkũyũ mũiguaga wega biũ. Kathori Gĩthũngũ. I want to welcome everybody. Koguo na tondũ mũciĩ nĩ ũrĩ mwene guo-rĩ, ũkababa ndagĩka ĩmwe ũkorwo ũtũgeithie ũguo, twĩ karibu sana. We dadi, twĩ karibu sana. Twĩ karibu, twĩgarike rĩu. Ya mũrĩega. Ona nĩ njagĩrĩirwo gwĩta nyina Brenda akorwo yaba nĩgetha tũnyite ũgeni onake. Tũkorwo twĩ jumla. Nyina Brenda. Nyina Brenda aroeria kwerie. Nyina Brenda ndoke. Mũciĩ wĩra nĩ mũtumia. No katumia mũgwagira ai. Au. Nĩoke kawagĩcoka. Brenda ndoke. Nĩoke atũnyite ũgeni. Ona tokĩte. Nĩ ndamũnyita ũgeni. Na mũigua mũciĩ. Igongona-inĩ rĩa gũkiuga nĩ thank you. Na kuga na gũcokia ngatho nĩ marĩa Ngai atwĩkĩire.
na nä ndå ga nä thengio kumisa kä nyanya nä gå kinya kä rå ya gå gwä tagwo kabumbu ndä gå eta kabubu ätagwo kabumbu karibu sana rä guo å yå nä we må tumia wakwa nyina wa ciana citå nä å yå nä tiguo njoe mweke å ndä mothe ithuä othe må rä ega mwathani arogocwo njätagwo nyina Brenda rå gamä te haha mbere na ithe wa Brenda tå kiuga karibuni sana tondå nyita å geni gä ikaro-inä gä kä gitå nä getha tå kå ngå ä re å hotani wa Ngai rwä mbo nä rwega koguo DJ cheza kwako na niä nyambe nyue maä na ndona ageni tå no maroka Ngai nginya mandagä tarä korwo andå mena macoini makorwo me ndagä tarä njanji wahätia hau matuä ka cigå koguo karibu sana gå kå maå ndå nä mega tå gå kå kwa Moses kå retwo kabubu nä kabubu kana nä kabubu ndakariko gugu tioneka no nä kå ndå kwega karibu sana mwaka rä agaritä rä u mwaka rä må goka mwoete irio må rä e må tikarä ranji kwanyu tå hingå rä rwo njä ra hau nä my brother tå ceranä irwo nake å yå ageni matikaigwo nja Oh,
Let me tell you.
atia erocoke never judge wenda tegina nguo no Ngai aroraga Tegwe Ngai nginyeria irathimo ciakwa ciothe ndegarike wokaga kĩrĩu titane nyũmba cirĩ ciake kĩrĩu Moses nyũmba cirĩ ciake Moses nĩ wake nĩwe wekuo rĩu na nĩ Ngai witũ aramũrathima kĩ na tondũ ndona atungatĩri hore nai nĩ tũgũikara kũ atungatĩri mendaga haha mbere na nĩ mũihũririe haya tũbange wĩra DJ kidogo jana atungatĩri tũrenda maikare megũikara rĩu haha katara kwa tuigure kidogo na kitabe tuthikiririe hau hake karibu sana Tobe tobo ni getha twambiririe gogona riri members ndamukeije murega uriara ria thio na mbere kure gutina bara tondu turarute gogona no tukuruta na tumeshukuru sana. Let's pray. Mwathani Ngai nitwakunebithia na twagutia muno ni undu wa kubotithia ndungata ici ciaku gwaka ni tui mwaka utika undu kanini mwaka wi thogora mwaka wi kwima ona mwaka undu no manyaranagirwo na magacambio no riu kuona ati ni marikitie muthamaki mwega ithuĩ no tugagutia na tugagucokeria ngatho na tukienda ritwa riaku tondu ni riega tukwenda kuruta wĩra ũyũ thĩinĩ waku na riu Mwathani Ngai tukirute igongona rĩrĩ ithuĩ twamboya ũrĩtĩkĩre no rĩrathime ithuĩ tũnyibĩte ki kuona ũrĩa ũngĩka waku muthamaki mwega umarutĩte from very low point na ukamakinyithia ba muthamaki mwega amukira ngatho citũ ona mwe maroirie o Musa agaka no ithuĩ Mwathani Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno tondũ nĩ koronania andũ arĩa Mwathani Ngai makwĩbũkĩte ndũmatiganagĩria na nĩ ũmatwaraga ũkamakinya kũrĩa wendaga nĩkĩo tũrenda gũcokeria ngatho atĩ gĩkĩ no kĩroto kĩmwe na kwĩ iroto nyingĩ iroka iria ũkũbingĩria ndungata ciaku mabinya ma ngoma na wathani wothe wa mũcukani twakwĩra our right places out our feet barĩa wagĩrĩire gũkorwo nĩ rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ ciana-inĩ ndathime na wanaenda mbali wanavuja milima wanavuka mambonde with your presence Jehovah God nĩkĩo twagũcokeria ngatho ona twagũtĩĩa amũkĩra igongona rĩrĩ nĩgetha tũrathime bamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia amen nĩtũkũria family makinye barĩa mutungatĩri twakoya ũtũigũrĩre nyũmba ĩno nĩngwĩtĩkĩra gwĩka ũtaguo mwanjũria nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai twĩaba ithuothe na andũ aya ithuothe tũnganĩte gĩikaro gĩkĩ tũcokerie Mwathani Ngai ngatho nĩ ũndũ waguo amũbotithĩtie gwaka nyũmba ĩno rekei tũboe ithe witũ wĩ igũrũ we watũheire mũrugo Jesũ Kristo ũtheri na mũtũhonokia tũbe gĩkeno gĩa gũkũgĩa kũguũria ũtheri kũrĩ mĩoyo ya arĩa othe maringĩraga na magatonyera mũrango-inĩ ũyũ rathima wĩra ũyũ wa moko ma ndungata ciaku ona ũrathimagie arĩa othe maringĩraga ona makoima mũromo-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa wendo wa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen ndĩmũkũthenga bau tondũ nĩ mwakĩmbe rũtha nĩkwenda kũbingũra nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. amen thayũ wa Mwathani ũroingĩraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno tondũ nĩtwamĩbingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai amen wega amen thayũ nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩbũkĩte Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩtwabingũra nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen thayũ wa Ngai ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru Roho Mũtheru ũroitũraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru Jesũ we ũnyendete
Mwathani Ngai nitwagucokeria ngatho ni undu wa kirathimo kia mai tukwenda kuruta wira wa muthamaki mwega. We niwe woirire mai mbaru-ini ciaku muthamaki mwega, na mai acio makitheria thĩ. We nowe wakinya kũrĩa Jericho, andũ a itũũra magĩgũkĩrĩra magĩkwĩra itũũra ritũ nĩ rĩega, no mai marĩo nĩ moru, tondũ nĩ maratũma mahiũ maitũ makaguna. Na rĩu Mwathani Ngai ugĩtie gacumbĩ mai acio ũkĩmarathima, na kumagia bau thĩna wa mai ũgĩkinya mũico. Tukwenda kũrathima mai maya matuĩke kĩrathimo, atĩ ona rĩrĩa matagakorwo makĩoneka, Mwathani Ngai anointing yaku nĩ ĩgaseal presence yaku gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tondũ thakame yaku yoirire mbaru-inĩ na yaitĩka ĩgĩtuĩka ya kũbonia thĩ, ũguo nĩguo twathĩrĩra mai maya matuĩke mai ma kĩrathimo, atĩ Thomas Pringo gĩikaro gĩkĩ megũtũũra mathamakaga thakame yaku Jesu. Atĩ Mwathani Ngai irumi, mĩtino, marũitho na ndeto ciothe cia mũcukani gũkũ itĩgata wara, tondũ binya waku nĩ ũkũigana gũkũ. Twarathima mai na twakũbeana nĩgetha marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Tũrũgamĩte ũguo tũkwamba tũthomere Thaburi. Ngai tũthome Thaburi. Thaburi tũgũthoma ya 147. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, arĩa mamĩakaga marutaga o wĩra wa tũhũ. Guca Jehova amenyereire itũũra, mũrangĩri araraga ehũgĩte omana. Nĩ tũhũ mũgĩũkĩra rũcinĩ na ngĩkenya, ningĩ mũgatukagĩrwo ũguo mũgĩkoma. Mũgĩkarĩaga o irio cia mĩnoga, mwendo wake amũheaga o ũguo etoro. Ciana rĩ, nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova, maciaro ma nda nĩ ngerenwa. Ta mĩguĩ guoko kwa njamba, noguo ciana itarie iria mũndũ eciarĩire e mũnyinyi. Gũkena rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũiyũrĩtie thiaka wake, ũguo acio matigaconoka rĩrĩa mekwaria na thũ ciao kĩhingo-inĩ. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gũtarĩ gwatarĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, ũrĩa gatuĩka iko ciothe, tene na tene. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ino tio tokate buru. Kana rumu ya metha. Ona mutina kakarumu kanini. Rosi mode megukuna ona matingionire bagwikara. Riu ni turacokia ngatho ni undu wa mwikite. Ngai amurathime na mwike wega ni utukuboera. Na rumu ino ni abata muno. Rĩrĩa andũ moimĩte na kuma nogete moka gũkũ nĩ mĩigua nĩ makinya. Na tathiũ gathiũ rĩrĩa rumĩte kũndũ kũraya mũno, wakinya gwaku na ũrĩa ũigia wĩna peace of mind, na kĩũndũ kiumaga na kũu ngoro-inĩ. Ningĩ mũracoka mũraka nyũmba ya kĩrĩu. Mwathani arogocwo. Nyũmba ya kĩrĩu. Ithe rĩu nyũmba ya kĩrĩu. Nĩ gũkũ Musa akorwo nĩ mũrenda kana kangĩ gekuoneka rĩu. Mũtumia ũrĩa mũkĩrio. Huyu mama amefurahi. Amusimu na mwana moyo wake. Ureciria kuganithio gwakirwo nyumba tena urona ta kaundu kaguthu. Ona ngĩnjini angĩkĩna kangi. Bwana asifiwe sana. We thank God for this. Na andũ mambarario nĩ Ngai tũkũigana wega kwĩ Ngai. Tondũ ũyũ ambarario nĩ ũngĩgũcoka ambarario. Amatware to the next levels. Na moya mũgĩkinya bau mari kuna mali pengine wameenda. Amen. Rĩu tũgũtiga twaboeri roto cianyu. Atĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe na kĩrarĩ kĩnene. Nĩ njũĩ gĩkĩ nĩ kĩramũraragia mũteto. Gĩkĩ nĩ kĩratũmaga mũikare mũkĩũrĩria nĩ kathira. Tondũ rĩu mũthingi wakwa andũ mugaga nĩ mathiĩ. Ta rĩu ũngĩcokia ũngĩthiĩ taũni iria ngũrũ mũno ta Kutus. Kwĩ nyũmba ciakirwo na nyũmba icio itũũraga ũguo makinya Rivington na kumagia ũguo matimathiĩ na mbere. Why? Tondũ nĩ kwaremire na gũtĩthiaga na mbere. So we thank God for this. Rekei tũkũere rumu ĩno. Mwathani Ngai nĩtwagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa rumu ĩno ya metha-inĩ. Eno rumu nĩrĩo andũ mokaga me manogu, mũndũ exhausted, mũndũ mũthĩnĩku na kũu, mũndũ ũtena njĩra nene, no akinya gũkũ mũthamaki mwega na mũthingu aruta maratũ make akoiga nĩ akinya. Nĩ tũkwenda kũrathima rumu ĩno na tũmĩbeane moko-inĩ maku na twarie thakame yaku rumu-inĩ ĩno, atĩ rumu ĩno Mwathani Ngai nĩguo andũ materetagĩra. Rumu ĩno nĩrĩo Mwathani Ngai andũ mokaga makaria na ciana ciao. Rumu ĩno nowe mũthamaki mwega na mũthingu andũ rĩmwe marĩagĩra. Rumu ĩno nowe Mwathani Ngai andũ moranagia atĩrĩ kumagia batũrathiĩ kũ. Na rumu ĩno twamĩbeana moko-inĩ maku na twamĩrĩrĩ kĩrathimo kĩa matu-inĩ. Arĩa mariumaga mũrango ira na makaingĩra, ithuĩ twamaboera thakame yaku ĩmaiganage nĩ marũagĩrĩre. Na Mwathani Ngai twoiga atĩrĩrĩ, na mwarĩ Mwathani Ngai marĩũkaga makĩenda gũthũkia maingagĩrĩra mũrango-inĩ ũcio. Nĩ twagithie mabinya macio kĩene na twoiga thakame yaku Jesu nĩ arĩaragĩria ciana ici ciaku na nĩ ũkũmatwara kũnene. Na Mwathani Ngai nĩ njũĩ mũcukani wĩra wake nĩ kũiya kũũraga na kũnũga. Na tondũ gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩaku mũthamaki mwega,
nĩ twakĩrathima twarathima rumu ĩno ĩtuĩke gĩkeno kĩnene na arĩa mwathani Ngai mangĩenda gũkobia ũndũ ũyũ ũmetĩkĩre makobie nĩgetha mwathani Ngai matware na mbere twarathima rumu ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Nĩ tũrenda gũthiĩ rumu ĩno ĩngĩ tũrenda gũtwarwo jikaraga rũthereire thũmbĩ enari moite arĩa tũrwo magĩcogereirie makiuma thokani moite ethiaga thĩinĩ wa roho ahoyaga thĩinĩ wa roho akenaga thĩinĩ wa roho Ondo newe mũtongoria wangu ati gũtũmĩtaga atĩa master bedroom. Bwana asifiwe sana. Amen. Rĩu master bedroom tere yaku aibe bare maretaga master bedroom na rĩu tũkwenda kũrathima master bedroom ĩno nĩ kĩndũ kĩa bata mũno andũ arĩa marika rĩakwa magũragwo mbica mwĩ cukuru gwĩ kanyamũ getagwo negative nĩmokonaga hawajui wanajua kutoka tu kwa video kama katoto kangu kana nipiga picha nikilala kani baba kuja nikuonyeshe kana nionyesha nikilala so hawa hawajui hiyo ale mabulio negative tamusa ninjuno wabulio atembise uno ngiaga girlfriend yako na olutirie ndo hiyo athuria ngatware very generous nginya bitare twabena ngambise ira njega ithu tugatiga twethagire ka negative ithiteguo riu negative yacokagia ngatwara beto bare beto kwa silver line ikarutwa mbica ĩngĩ oteo mwametikana rĩu thurumu ĩno nĩguo ĩkoragwo ĩbiana visa ndakirumu iciaragĩra ibeo na ĩgatwara thako rĩu ĩno nĩ nyũmba ya binya mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na nĩ etaga bedroom yake na nĩ oimaga kũu na maono aerona gũkũ gĩikaro gĩkĩ kĩa Musa maumĩte bedroom tero mwathani Jesũ arogocwo so ĩno nĩ kĩndũ kĩa bata mũno abandu bondo masiragira abandu bondo mataranagira na abandu bondo moigaga makiuga ni twathi gwika undu muna kiroto gitu ni kugura kina kiroto gitu ni kugura mugunda kiroto gitu ni gwaka ploti kirugoya so ino ni onda kiru ekiuma na kuria tone bisade ni mwathani amuteithie rumu ina koro ya binya muno ne koro binya wanyu ne koro kiondo kikianyu neno etitinda gigitanga ona twamiboerwo muthi customers yothe muciire outside of this place thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ona Yesu asifiwe sana. Yapoerwo mũndĩ ĩtuĩke yanyu inyuĩ ona ni mtoka muka nyitagĩra ũgeni barĩa temple room tondũ ĩno nĩ ndakirumu yanyu nĩ ku negative irathondekerwo ciume kũndũ kũrĩkũ na mũtikaigua ta ndamwĩra ũru andũ magũkwe kinya mũtungatĩri nĩ wabata gũkĩra onake hakuna kufika huku nĩ kwanyu kĩroto kĩanyu Gimotiona kando rema rithagia nguku. Simeno anakale mara rithagia ng'ombe nyingi. Si uko kunawekwa maji pale mbele. Ukiingia unakanyaga hiyo maji. David tungengira gukutobota gwika ati kuleta musenero tagirire. Kiroto kyao gitega kinyanire. So what you are saying is let your dream be varied. Mwako maguko mukiuma baria. Umaina kiroto kyanyu muthimo gakionanie na andu makiona makoiga bedroom yanyu ni amwaririe. Rekei tumiboere. Mwathani Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa rumu ĩno mũthamaki withaũ Musa na mũtumia wake wa Brenda maronire nĩyo yagĩrĩire Mwathani Ngai makomage na gũkũ Mwathani Ngai nĩ kwaragĩria andũ maku iroto-inĩ nĩ twaboe iroto iria njega ũmaragĩrie nacio ikameraga maũndũ ona marĩa mabithe maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa mbuku ya Isaia 45 atĩ nĩ ũgatũbe nginya ũtongo ũrĩa mũbithe kinya kwa ngoma utonga ucio nĩ twametiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ utonga wa meciria utonga wa indo utonga wa maũndũ manene utonga wa ũũgĩ utonga ucio nĩ twametire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ Kristo kĩũndũ kĩrĩa kĩbithe mĩtũrĩre-inĩ yao kĩrĩa kĩbiana ta kĩbithĩtwo in the dark room Mwathani Ngai wĩtĩkĩre kiume na meciria acio ma obrangata gĩũke in the clearance na nĩgetha Mwathani Ngai manyite kĩbeo kĩu na tondũ kĩroto kĩao kĩrarĩ gwaka nyũmba rĩu nyũmba menayo rĩu kĩngĩ kiuma rĩenda gũthiĩ manengere nĩ tondũ wĩ Ngai na tondũ wĩ Ngai ũrotũbeaga manengere nĩ tondũ wĩ mwega na tũiga rumu ĩno ĩtuĩke rumu ya kĩroto ĩtuĩke rumu ya kuachieve ĩtuĩke rumu ĩrĩa marĩingĩraga mateo na marakara
makiuma makoima na binya munene ona mangikabitariria na gutoro nyumba no ikoroganaga makinya guku magakorwo na peace of mind na breakthrough nene na mucukania ngikenda kumina kire gikiao umukanie thiini wa ritwa ria Jesu mabinya na wara wothe wa mucukani we cancel you thiini wa ritwa ria Jesu na twarekereria no itingia ngai gikaro giki twarathima rumu ino na twambibia na moko-ini maku ati guku ni kuriragiria ndungata ciaku Musa na mutumia wake na twamirathima thiini wa ritwa ria Ngai witu na Ngai murio na Ngai roho mutheru amen amen ndenda kubona nyumba ino Wabali Ngai twarathima nyumba ino ya batongo iria andu muingira me na gikoma kwa imame ya themu na tukwenda kumibia na moko-ini maku ati nginya mothendero ma mbabu mathabuni aria maitikaga mbabu-ini matikamagia thiini wa ritwa riaku Jesu mariumaga guku maria theru mwiri meciria na makoima gutungata ni tondu wega twarathima rumu ino tondu ni twi mwathani Ngai anaruta mogwati andu managwa guku muthamaki mwega makoima matemo no ino twakwariri na matigani muratuigua ati guku ni kamuri nyitagira ndungatei na maundu mothe ni marikaga kwa wega tondu twimukete Ngai twamirathima thiini wa ritwa ria Ngai witu na Ngai murio na Ngai roho mutheru amen amen iria theru makangira iria theru makangira Ngai ni gwenda niho iria theru makangira kiurania Ngai wi guku ya muterenda kuina makiurania Ngai nasikia aje hizo sio rumu nasikia aje ama utakuwa ukitoroka au tunasema mama nataka kulala kwako utakuwa huku nionyeshe ile kiraia yako haiko hapa niwe aya ni mama the boy ndio tukubora kijali neti aona getoro guku wega wanga yumuigana reke itogo Mwathani Ngai ni twagucokereka tondu ndoru mwino ya Linet ino Mwathani Ngai aciari make magiaka maroyire ne mekumwetera bandu nigetha Mwathani Jesu Kristo tondu mwana no gukura kuraga na gathie kundu kungi rumu ino kore nasari yake ya kumulera kinya rira kaigana na ni twaboera Linet kirathimo gia ukia matwi ati muthamaki witha egikaro giki ni arionaga toro ona kungigoka ibubukanio kana kwina guoya na kuunja kwenda kaigwa toro waku ni ukamugota sokyo muge iroto ciaku na kiroto kirena kyo muthamaki witha kia muturire kimutongorie kinyaga kinya kuriendaga gukinya twarathima rumu ino ni twena mundu tutumira tha tungituriukaga makararo na Linet ona muto maboera kirathimo gia ukia matwine ati mariukaga mena njendere yagirire magaturania magakurania na ciana imuthenya mwa mithenya eno rumu no igatigwete na mundu tondu Linet ne moimagarire magithie utungatani magithie profession-ini ciao magithie roto-ini ciao no moka muthamaki witha ugucera rumu no irimetagirira twarathima rumu ino na twamibia na moko-ini maku twamirathima thiini wa ritwa Ngai witu na Ngai murio na Ngai roho mutheru amen ni twarathima Linet nigetha kiambire guikara nyumba ino yake ituike kirathimo kinene na kioneki kinene tondu twamurathima thiini wa ritwa Ngai witu na Ngai murio na Ngai roho mutheru amen amen Brenda ni uyu maiguate Mwega muno. Thank you so much. Riu ke tukwere rumu ino toni kirathimo na nenjaga yani mutina rari na kana kanini ndakona urugire muteko no kurana na Linet Hata. sawa Munene. yego kanyamo kako ka beka this laptop Hapo. oh ene aya marakura makienda gakiuma kiuragia iba nyamu iyo ya gwikira nyamu cito tondu ani mathimu wagotogoka guthimu thaa kenda cio tuku gakora kathimu karaoni mwite mburu munira urona thimu rira charge no kaguku no gotheri so we thank God for this technology na reke tuboere rumu ino ituike kirathimo ginya kwi Brenda Mwathani Ngai ni twagucokerika tondu twagutia ni undu wa kubia na space in this house ni undu wa Brenda Maandiko matwiraga ati in the book of Psalm 84 at even the sparrows have got a place in your altar tondu ni kwiraragira tucui twayo na tukaigana na tukoimagara na family ino igiaka ni mararirikanire ciana ciao riu ino ni rumu ya Brenda
kuri mwathani ngai egukurira na nigetha muthenya ukamutwara kioneki-ini giake na kirotoni giake mwathani ngai ukamuruta rumu-ini eno athi nigetha agagutungate ni twamwitiri kirathimo giaku kia matu-ini na rumu eno twiga mwathani ngai ni arionaga toro waguo agakoma na gukira ona angigukira na stress ni undu wa muturire uyu no ukamwathagĩria irotwo-ini ciake ati I'm together with you and I'm not forsaking you. Mwathani ngai ni ureragia mugambo ucio muturire-ini wake no ukamutongoria rumu ino mwathani ngai ikorwo inspiration nene ya gutuma arote iroto ile mwathani ngai endaga guka achieve muturire-ini wake twarathima rumu ino na twamibia na moko-ini maku na twiga atiriri muthamaki mwega ona connection ciothe iguku mathiga limiti mai kira kiothe giakite nyumba eno ciothe inyitanire nigetha ibe ene nyumba eno na blenda comfort iria arenda tondu twarathima nyumba eno na rumu eno twamirathima thiini wa ritu ngai witu na ngai murio na ngai roho mutheru nenda rugamaga mwathani ngai no twagucokeria ngatho tondu blenda rimwe ni arikoragwo na arata make aria mariukaga guikara gikaro giki na mwathani ngai tondu uria twina guoya muingi ciana citu igikura ni tukwenda kubia na blenda moko-ini maku na tumurathimithie moko-ini maku ati arata aria mwathani ngai mariukaga nake no aria somba in the brain andu aria mena kioneki ta giake andu aria megutuma thie na mbere na ni twamurathima na twamubia na moko-ini maku ati muturire-ini wake uri mubia gokira kiagirire mabinya na wara wothe wa mucukani uria ukaga kubitithia ciana ciaku we cancel it in Jesus name twarathima blenda na twamubia na moko-ini maku ati kiroto giake will be valid twamurathima thiini wa ritu ngai witu na ngai murio na ngai roho mutheru amen amen endo igatumagirwo ni andu ma nyumba eno tukwenda kumitheria na kumiamura ati facility ino gutuika useful thiini wao na mwathani ngai andu moima guku mariumaga na gikeno giaku mari atheru na mwathani ngai magithi gutungata magakorwo gutikindu kiramathekerera twarathima rumu ino na twamibia na moko-ini maku tondu twamirathima thiini wa ritu ngai witu na ngai murio na ngai roho mutheru amen amen ona hindi ya mathina ndio ndio to kitchen ya kitchen te pale ndo marugagirwa na ndio yego ogu excuse nataka kuingia sawa ingia ndio tukupoera rumu ino atumivene moko-ini ma ngai motendero na maere maitikaga guku matugatuke ndeja kuri andu aria marirugagira ko na guku twaboya gutikana gikindu gia kuria na gia kunyiwo family na kuria yumite magoka makona kindu mangiria ona mubituki angikabitukania akona kindu angiria nitukuri muraithe witu njeru aboere gikaro giki ngombe wikai mwega wikai muthingu wikai muigwatha ona ile family no bataga gwaka nyumba eno nwacoka mwathani uramagotithia gwaka uramarikania gwikira kitchen ameraikira kitchen ithaka ina facilities iria ciothe ciagirire cia gutuma muturire uyu ukorwo umwega na i comfortable mawira maria marirutagirwo guku mo kuruga mago prepare twabwa mwathani makoragwo mari mawira mega na makoragwo mari safe reke mwathani gutikanage gwati ono mukoneka kumanite na thi na indo iria ikuthagirwo thiini wa kitchen no mwathani maundu maria marikagwo irio iria irugagwo igatuika cia gwitikirika ni miri ya aria mariciriaga reke mwathani arugi magiciruga makoragwo na ngoro emwe ati family yo nekiria ni rikoragwo na gikeno na nyitanire na makorwo mwathani magakuona reke mwathani matikana tuike windi one mwe magatuika makwaga ona matikana nyibirwo no reke mwathani gikero kia kiganagire riria irio iruma thiini wa gikaro giki igiri sitting room igiri dining room twakubwa mwathani igakoragwo irio iguteithia miri ya aria magucire mothe na mwathani kubitukira services iria iriuma thiini wa kitchen ino ukamarathimaga na njira nene na twagwa thiini wa ritu ria Jesu Kristo mwathani witu amen twarathima kitchen ino na twamibia na moko-ini ma ngai thiini wa ritu ria ngai witu na ngai murio na ngai roho mutheru amen amen wikindu kiki maitho mako marona nawa utheru uria ungi tatiga tuboerera undirino mwathani ngai ni twaboera na undirino no twamibia na moko-ini maku ati macini rire connect aba kikaru giki muthamaki mwega iri korwo kindu kiria kiagiriire andu magatheria nguo ciao
na mwathani ngai ngo cia thero na cio ngoro ciao magatura matheretie toiga gũtĩ mĩtino kana danger cia anything ire tuĩka process gĩikaro nĩ gĩkĩ ũtheri waku na wega waku rĩu twarekeria tondũ twarathi marumũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. You are very danger to nĩ makiboigana gĩkĩ urigwete mani acobithĩtwe no kĩndũ kĩrote na bitho nakĩo mũno mũno nĩ riko rĩroaga no kuma ũguo kathi ona irio nĩ irĩrĩa gũkũrĩa no arĩire tenio na bingo atĩ wĩkomithĩtie gũkũ lakini gũkũ ndũgĩgũtĩkaga kĩndũ gĩa kũrĩa ona ũngĩkarĩa gũtĩ mũndũ kule kabisa rekei tũbore rumu ĩno mwathani Ngai nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa rumu ĩno ĩbĩtwo mwanake ũyũ mũthamaki mwega aciari maka matĩna riganĩro atĩ kĩmwana kĩakĩrwa no ta mũguĩ wĩ guoko-inĩ kwa mũjamba na rĩu mwathani Ngai twagwetha rumu ĩno kĩrathimo kĩa matu-inĩ atĩ mwana ũyũ tondũ nĩ gũthoma arathoma imaũndũ iria inyitaga ciana nĩ cianake we cancel them in Jesus name. Yes. Na twarekereria mwana ũyũ moko-inĩ maku na no twende mwana ũyũ akathiĩ akinye kũrĩa iroto ciake imwĩraga atũngana na pia pressure ngurugu yake mwathani Ngai akamonithia akamera we twarika rĩa gũthũkia nĩ rika rĩa gũthiĩ na mbere twamũboera kĩrathimo kĩa matu-inĩ atĩ rumu ĩno nĩ mũbeaga connection ya matu-inĩ nake na nĩ ĩrĩmwaragĩria ĩkamwĩra ndũrabatara gũtukanĩrwo ũrabatara gũkorwo na ũtheri riumaga matu-inĩ nĩ tũkũbeana rumu ĩno ĩtuĩke gĩkeno kĩnene na nĩ tũĩ rika rĩake rĩrĩũkaga kũmũikaria twaboya rika rĩrĩa mwathani Ngai rĩtekũmũ-introduce thĩinĩ wa drugs rĩmũ-introduce mĩtugo-inĩ twaboya rika rĩrĩa rĩkũmũteithia kwĩmenya self-esteem yake yambarare gĩkeno gĩake gĩũkanĩrĩro ũrĩa kĩagĩrĩire destiny yake mwathani Ngai endũrĩbĩne ciana iria megũkorwo nacio nĩkĩo twarire rumu ĩno kĩrathimo kĩa matu-inĩ inspiration yaku nĩyo twamwarĩria twarathima gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Aya ũkagwĩtagwo nĩkĩ tũkwenda kũrathima biki mwathani wa matu-inĩ tondũ rumu ĩno nĩ yake mũthamaki mwega agĩtũra rumu ĩno tondũ gũkũ no gũikaria aikarĩtie nĩgetha thiĩ biacara-inĩ ciake twamũboera kĩrathimo gĩako kĩa matu-inĩ twamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa facility ĩno ya boys ĩno wiki nĩ tũkwenda kũmĩbeana moko-inĩ maku mĩrathime atĩ gũkũ mwathani Ngai aingĩra ariumagia mũtheru atherete mwĩrĩ meciria na kĩrĩa kĩothe angĩenda gũthera akoimagia mwanake mũũgĩ tũkwenda kũrathima facility ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Gwĩcingĩ tũkũboera onire cingiriũkaga tĩguo ona thagĩgĩ tũkĩgeni gũkũ gĩkĩ mũrarĩtire nĩkĩ mwambe mwĩkarange kuwe nĩ mũrenda kũigua gũcamaga nyũmba njerũ no problem, it is good. Rĩu tũrenda kũboera ibeo cio thiririũkaga na ibeo ici iriũkaga ciũkage na kĩrathimo arĩa marirĩtaga igakorwo indathime na itwarane banene imwe nĩ tũĩ kũrĩa ikathondekerwa igoko nyũmba ĩno rĩu nĩ tũkwenda gũciĩrathima atĩ cioka moko-inĩ mao igũkorwo therie ona ingĩkoima kũndũ kũngĩ kana ithondekwo nĩ andũ matakũĩ ciakinya moko-inĩ maku nĩ ũkamatheria na nĩ ikagĩrĩra gũtungata nyũmba-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ na nĩ twaciri gĩikaro gĩkĩ na thakame yaku Jesũ atĩ ibeo irĩ kinyaga moko-inĩ mao moko mao nĩ marathime na nĩ marĩamũkagĩra indathime nĩ tũgũciĩrathima na tũciĩbeana moko-inĩ maku ta gĩkĩ mwathani Ngai kĩaba kĩretetwo nĩ ciana ciaku nĩ twaciamũra ciothe iria igũka ona iria ibo ona iria igoka twaciĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Nĩ mũkomanyuta igĩrĩra wa igũrũ igĩrĩra wambararĩtie ũguo Musa mwathani Ngai nĩ twarathima moko maya atĩ o irathimo iria marĩamũkĩra o arĩa marĩ mabea aitha nĩ arata mao kana nĩ andũ ao kana nĩ ao makamabea o kũrĩa ikuma toiga ciakinya moko-inĩ mao ikatherio nĩ thakame yaku Jesũ tondũ twarathima moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Rĩu tume ibare nja tũboere bo na kũrĩa arata mangĩega na rĩmwe kũrĩa arata mũtakaingĩrie nyũmba nĩ mũĩ ũguo kũrĩa andũ mataingĩragia nyũmba maciragĩrwo abanja githĩ maandĩko matiugaga acio matigacũrũka rĩrĩa megũcindana thũ ciao kĩbingo-inĩ. Rĩu gĩkĩ nĩ ta kĩbingo
murango tukabinga tugacirira aba ino ni bako ni njega ya maundu macio so rekei tuboe na bono wandu marutagira ira turi mo baritikana kama muramaka yo ni oita bako ni ndukuge no waba we no ukora ndu waba we mwe mundu kuthia na pastor tukitere mwe turuga mago aba tutire na kuingira sawa sawa kuri ageni mataka ingira nyumba na kwimo maringira nyumba tadi tukienda gutinda tukiingira nyumba ni atu pastor ogwo suri mutura goyera kirathimo kia matiyo bandu bari rekei tuboe mwathani ngai twagutia muno na twagucokeria ngatho tondu gikaro giki andu maku ni mari burukaga metereire mwathani ngai kwerwo ti next aba ni bariga gwa tuti andu magacira ona rimo Musa ni arendaga gucira na ciana ciake mami wao teguthikiriria kana mami wao akenda kwaria na tuiritu Musa teguthikiriria gikaro giki ni kiega na ni tugukiamura ningi ni kuriukaga arata mena iguru matekwenda gwitinda makiingira nyumba na ni marenda gucira maundu mwathani ngai gikaro giki twampike amura ati are mari kinyangaga ground ino mari kinyangaga na anointing yako ona magigoka na agenda cingi tutoe uri matharagia akiri ciao makiingira guku ni clean na ni confused matiretaga maundu aria mamatugubu mariretaga andu aria mautheri ni twarathima gikaro giki na twakibia na moko-ini maku twarathima thiini uri turagaire witu na ngai murio na ngai roho mutheru amen amen ni turenda kuthoma ithomo ari gututongoria turugamite abogu ithomo ni tuguthoma kuma Mathayo 7 kwambiriria 24 nginya 27 Mathayo chapter 7 from verse 24 to verse 27 yodo ucio ri o mundu raiguaga mohoro macio makwa na ageka uria njugite ni wa kuhananio na mundu mugi uria wakire nyumba yake iguru ria runyanjara nayo mbura ikiura na rũĩ rũkĩiyũra ona rũhuho rũkĩhurutana nacio ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩyo na nditi nayo ndĩigana kũgwa nĩ ũndũ gĩtina kĩayo gĩakĩtwo igũrũ rĩa rũnyanjara no rĩrĩ mũndũ ũraiguaga mohoro macio makwa na ndeke ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũkĩĩgu ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra ona rũhuho rũkĩhurutana nacio ciothe ikĩhũra nyũmba ĩyo na nditi nayo ĩkĩgwa na kũgwa kwayo kwarĩ kũnene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani Ngai twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku tondũ nĩ kĩama. Aria na ngoro citũ ihinda rĩrĩ nĩtũgũthikĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Twarĩ ũhoro wa aki merĩ niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ na Jesũ na ndungataga parish ĩno. Musa nĩ mũkristiano wakwa mena wa Brenda na kaboi kau getagwo Victoria kana getagwo Viki. Rĩu Viki ndiũĩ nĩ Victoria kana nĩ Victoria's na kana kangi getagwo Linet. Tu nĩ twana twakwa tuonde and I'm proud of that. Akima nyũmba makoragwo andũ ngũrani na mwaki ũrĩa ũratarirwo kĩrĩkanĩro-inĩ arĩ mũũgĩ mũno tondũ akagĩa ihinda rĩrĩa rĩritũ mũno, ihinda rĩrĩa rĩ very funny tondũ ekire ũguo agĩkobia mũndũ. Ta rĩu Musa nĩ aka nyũmba. Musa mũndũ ambirie gũkobia no agĩkorwo Musa no wake tonje kĩonani. Ũmenya Musa agĩaka he calculated many things. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno aracalculateire na mũndũ agĩaka ambaga gwĩka atĩ gũcora mwako kĩongo-inĩ. Mwathani arogocwo. Anything that you do in life you first draw it in your brain. Nigetha ũkĩra Mwathani nĩ ndĩrenda ũkinyũkie nawe. Ũmũthĩ message itũ kũrĩa kĩaritha yuma atĩrĩrĩ, the small in you it is only in you. Kana kaũndũ karĩa wĩiraga nako kanini atĩ we gũtirĩ ũndũ ũngĩbota, it is only in you. Bwana sifiwe sana. Rĩu mwaki ũyũ wa nyũmba akaga-rĩ, agĩaka nyũmba ĩyo, ũmwe athire akĩenja mũthingi wega, akĩenja ithiga, akĩara mathiga make agĩaka nyũmba. Rĩrĩa athirire it was magnificent like this one. Nake mũndũ ũngĩ akĩkobia ũrĩa Musa aka akithia akĩoya nyũmba mũthanga nĩ tondũ akĩna mbia, agĩaka very quickly na nyũmba yake agĩthira.
nyumba yari thaka biyo nayo, but the problem was the foundation. Riria rũhuho rwokire na igurutano igiuka, nyumba ĩrĩa yakĩtwo Runyanjara-inĩ, it stood the storms. No ĩno ĩngĩ yagũire na mũrurumo, ĩkĩgwa na ĩkĩthira, na yathũkia maũndũ maingĩ mũno tondũ yarĩ o nyumba. Rĩu nĩkangwendaga kuga atĩrĩrĩ, nyumba to nyumba, no nyumba mũndũ nĩaikaraga thĩ agacora ũrĩa egwĩka. Na mũtũrĩre witũ noguo biana onaguo. Ithuĩ kwĩ maũndũ twachibaga na twachibaga tondũ nĩtũrekire calculations. Na tũgĩcalculate tũrera Mwathani wingire thĩinĩ wa calculations citũ, nĩgetha tũbote kwa achieve kĩroto gĩkĩ. Musa rĩrĩa mũrakire nyumba ĩno ĩ, ti andũ othe marakenire, na no maroragia mũngĩbota atĩa. Musa kũrĩ andũ athomu gũgũkĩra no matirĩ maka nyumba. Musa kũrĩ andũ me family thaka mũno, maumĩte bakirigana njega mũno. We mami waku agĩkũrera ona nĩ kamwarĩ na thĩna mũingĩ mũno, but today umejenga kitu hawajajenga. Rĩu nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, when we achieve something, kũrĩ andũ maratũ pull down, na no makwĩbĩtĩre. Koguo Musa nĩ wega wĩkare ũkĩmenyaga challenges nĩ ciaingĩba ũkĩraira. Rĩu you must gear up na wĩkĩre manjira mũtũrĩre waku, na ũrĩa ũrarĩ wĩ Ngai ũmũmenye makĩria, wĩkĩre kwĩ mũmenyane nake wega, tondũ mbara no bingo ya njia. No ndũkamake tondũ nake ũrora bunjio mũndĩ ndetigagĩra ndetu icu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thakame ĩyo nĩ twaragia ũboro wayo, na nĩ wega kwaria victory ya Ngai. Koguo ndũgetigĩre tu na matĩaba acu matĩaba arĩa makwendagĩra ũru matĩaba matingĩũka to mũndĩ magoka gwaikaranga mũria atĩ Musa nĩ arakire nyumba ĩbana koro kana nyumba njega. Hallelujah. Imũtarikana nĩ magĩaka kwarĩ na andũ metagwo Sanbalati na Tobaya, mugaga atĩ rũthingo ruo na rwakwa no rũgwĩtio nĩ mbwe, na mbwe bana ngui no ĩgwĩthie rũthingo rwa nyumba. Rĩu no wega kũmenya kũrĩ andũ monaga tũbiana ũguo, no wega kwĩra Ngai Musa achieved. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩroto, a very bad dream, na Ngai akũrathime na gũtware kũnene, na nĩ kwĩbeana na kwĩrega. Na inyuĩ mũkire we ũte mwaku no ũgaka. Kũrĩ andũ metũ nyũmba nĩ meriragĩria gwaka bandũ bangĩ, tatumia be bandũ bakinyaga kuga kandi tangĩcenjio nyũmba ĩno, mũthenya nĩ ũgakĩa, nĩ ũketherwa kanyũmba kega gwĩ kau. Tũrathiĩ na njeni kũbingũra kanyũmba kangĩ na bareke aritha. Twabingũra nyũmba ĩyo mwana ro India kana nĩ Germany, Germany, no twana tu tũkĩrerwo thĩna ũrĩa aciari acio marĩa, thĩna ũtabana thĩna wagumbaga mũndũ nguo, thĩna warĩ thĩna nginya twana tu tũgĩkinya bau tũkinyĩte. Mami ũcio tũkĩbingũra nyũmba yake karĩraga agĩũka kũnjĩra obici, akĩnjĩra ndaretikia nĩwe atĩ mwana no amwakire nyũmba. Rĩu arathamirwo nyũmba ĩrarĩ bo, aratwarwo ethigo na aranjĩra ndekũrara kũu mũthenya ũcio. Ndĩramwĩra nĩ compulsory akome kũu, aranjĩra gũkũ ngomeba. Rĩu kaiguaga ũrĩa ngoro yake biana na inyuĩ ndamũrathĩra gwakĩrwo maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngoro yaku kĩrerĩrĩria mwaka ũyũ wamũkĩre nĩ ũndũ Jesu nĩ mũnene, na ndũgakorwo na rũitho rwa mũndũ, na ndũkanamene mũndũ, na ndũkanamene kana ona gĩka nĩimba kathiĩ wega, ĩra Mwathani nĩ wega. Tarĩu gagaithĩte Rineti ena nĩimba aba kathiĩ university ya Nairobi kathome karĩkie gatuĩke professor kuo gakuga tĩkũthiĩ gakome gwake. Mwana waku ndeumaga gwake na professor nĩ woyũ, akoimaga gwake akomage kuo akathi kũthomera na kũu. Mwana ũcio enda bagũikara akabewa gĩa kũrĩa ndũragũra, ngasi ndũragũra, ndũtethetue. Hallelujah. Na wana umaga kũ? Bwana sifiwe sana. Ũthao wa andũ agima umaga kũ? Mwathani arogocwo. Mũtumia ũmwe arambere karũgano tumĩte bandũ na nĩ mabakĩaritha twana twake tũkĩingatwo kũrĩa twaingatirwe kĩrugo ya boys, mathomagĩra kĩrugo ya boys. Maingatwo merĩ, ũmwe nĩ wa sister yake na ũcio ũngĩ ona ti wao, no magoka makaboyora ro kũndũ kũu magĩkara. Ndũyoteka sister yaku ingĩkwoera mwana aikare nake, no ũcio agĩkorwo mwega na akĩmoera mwana.
mekara na ciana ikithoma na ikirikia uyu wene no nä riuga kamenga tä tå bonjie na nä å ndå mera thirä å wa sister yake yarä mwaganu kogu kä rä tå nji no å yå nä thirä wa mwä ngatire no agä tä kä rwo kä kä geranio akiumaga kwao rä u agä kara kå u kwa nyina å cu abai tondå marä kä kä geranio na nyina wao amera rä u nä mwarä kä kä geranio o rä a må ngä enda gwä ka nä sawa makä mwä ra atä rä rä tondå mami nä guo ratuä ka wai reke twikare guku tugo tuithie kawa no uyu wa sister yake kimwira atiriri no ni ungiamba gututikirie twambe tutware indo mucie tondu mathanduku maitu maro guku twambe tutware gwitu magitwara matwara mamwirite mande gikarikiro kuaga ng'ombe nakio kawa nako tondu rigwigite gwa kinene ni ithu tugoka guguteithia mande nyina gikithie kwetha ndu akietha kuga akietha andu makimutwira kawa ni matwire ngodi cigana 15 bucks etirira kimwana giuke ya sister yake he refused to come no mwana uyu wa mutubu ni wokire oka kimuria mamu ngari na aroka ari akimwira kende rutanirie ekarangite mathama gitondu kawa ni kumira karumira uyu ithe wa mwana wa sister yake oka akimuria ngai atingania ndeuka araregete kunjira tene nikindeuka jethe mundu ungi kana ndikethe atumia maingi gatue wiki ngima itheri ya kundiria riu amwira ogwe ndakithira kira mubese we mubese wokire kuthomera mutumia ucio akimuthomera ukuruma baba niki urugaga ndirarika Yesu kurunga ndikwe wira wa kiria riu ni mwana aramwira na mwana uyu ariaga guku ni ngatiro ni waganu mutumia ucio akirire agikira ndamwariirie akimwira ni wega to wira to ukurutwa riu ndirakwira muthenya umwe mwana uyu watigirwe ni warutire mawira macu mothe matwire kawa kau maita mathatu 3 days na mwana ucio Sudan athi kundu kungi nyina ucio akiuria atiri mwana uyu kari thire wega na ate ucu turaga cukuru akithia akimwira ndathi wone ni thire wega na ate uthio kionjera ni watigaritie mbia cigana 18 nyina ucio amubere mbia tathi mbaya cio thi uturumurira cukuru one kira kibo cia tigarai tukari bana ku mbere mwana thire akiriba cukuru ari ba cukuru ari omubituku agita Jomo Kenyatta University ina kiruga manake makithoma umuthiki mora ni deputy principal one of the schools in Kirinyaga. I'm saying about Kirinyaga tondu mwana ke ucio ni omereirie rigu kumucie ni kwetaga kwa omucie aciari ni mokire makira mutumia ucio ithui mwana tondu urathomithie nginya university aka mwana ucio ni waku rombiri bia nago ni abeagwa no kire gia tigara ni nyina wa mubeaga riu mwana ke ore nake wa sister yake ni abitanire na riu ndungikika uyu no amuteithirie na mbere no ari amuteithie no amuteithirie. What am I saying? Can you take care of your children? Hallelujah. Mwana waku na akorwo ni mugi angigwa ndumtwe ukateithia mwana waku atakewe ugatuika manager wake. Hallelujah. Obisire kabingura take yaku ikabingura ni ciana ini cigakorwo ma managers na ni mo makamwira ni turakwenda riu ungiambirie kwarĩria ciana ciene kana guciruta uru in the future niwe utangamia. Riu mwana ucio arutaga ibarua cia miako na bangi ni anyuire no ni onaga twana turia twabitukire moko ni mamutumia uyu they are okay na wako sawa. Riu kuona ni aragairwo kenyu ka mugunda. Can you imagine? Okay, mwana te waku ni mwana warutire kwanza kwa ni Nyandaro okire kuwa gituika wako ciana irorirwo atiriri tungibe mwana we kamugunda ko mundu anginjuria ayikirite brother itu arabero gakuota riu arerirwo wake guku ni kukwanyu riu gwigikeno takiu riu ciana ni ibewe gitio Musa githito uyu ni njui kuri andu mamenete Musa guku muno mumene ina mumene bitu wanyu na twari kare anyu bwana sife sana no mutengigirie mwana akuri na mutengigirie kire Ngai ugite ni giaki gigakorwo gitege yake
ona kare gaku Ngai no agakarathima no ngoro yaku na yethere tondu ngituria ngoro yaku enjiru na murari ciana ciaku ni ugatuma irumwe. Haleluya. Uthani arogoco. Kamutara igura nduruga. Aikoro ni ukenda kana kaku karathimwa. Rathima tweni. Ona ungikasema nina kana geke ngate cukuru. Na tembia ina kuya iri. Na ni uri gwambia ciaku itie na uru. Ungikaribira ungirua no. Na mwana ucuba ndi ni akaririkana uria wamwikire. Tani beka na ndabere ciringi 50 tu. Ndumite primary kubunje ndarike kubunjia ni. Kana gakinga to karase na kinga to rando 50 shillings. Na kare gaisu gatika kigirano kiaribo. Gikoria o 50 na kabere igana. Gikero ngikanyona ni ukambe change. No tikanda miendaga kuma jabamwe. Ndabeka nai kathire gakiriba na ni kwa gatukira na bono. Ona kigereria KCSE tono ni kwa KCPE gakirike kali number 1. Gagitwa Muranga High. Kathi Muranga High gakithoma. Ni otutirito na kuma jabau. Githega ndeka bere igana rimwe. Kanute 50. Kuma jabau tugikara ningima parish yao. Ngithi parish yengi ngithi yengi. Riu chikarite binda rinene muno yi. Kadiro na mwalimu ninda thietwe parendi. Kule gwetwa Giria Bugaus. Nditegio na mwalimu okite na kamute. Agisima era ngiyo nginga gyo kumbura abaina ndio ni kale akyo. Kigite na kamute ura siuka ga pipe kale gatandika ciana no akona kwa pipe kwenu ko. No kiri na pipe. Atu mwalimu ara jina na matigiro na magoro na tu. Ndio mo kai. Akijule kanisa kasisi unaweza nikumbuka. Timuli hapana lakini uruku familia but very big. Tunukia na bebile ruki muruki neneri. Nikijira ukumbuki niko na balance yako wewe. Balance ya nini? Nikijira do you remember one day you helped a boy to go back to class because of 50 bob and you give me 100 to go and pay. In fact niko na balance yako. Kimulia. Oh, nadali nikalamo nani? Kimulia wapi? Akenji kali ande akenji na shukuru yetwa kwa Nyambo primary school. Yesubu kure ngiria. Kimwena I now remember. This is the boy. Why imagine drive ile mwalimu shukuru. Uresira ndi twara mwalimu mwana wako shukuru ngiria buno warego. No angimurega. Angirutia ku. Bwana sifiwe sana. Kimone gyako tigane kagietire kia nyagai. Ndari ona mundu ndikiathire njire mwalimu. Ozu mwana ndi akube wikare nake. Na riu ni gwetwe etureku. Riu aranjurie ati mwana ni ararikirie we ciuma unjire agimwira etiro kukianyaga muri iu eterere kuoe mwana nebenya muno mutware kuwai tondu guka wega wekire wego uri wikaga ni ukumaga thutha na uri wikaga no ukumaga thutha riu no wega gwikaga wega tondu weka wega ni ugakuma thutha ni musagithe ndagigite wega kiri gutera no marendire mwana uyu atakirwo nyina murerete kwa Brenda kimundu gikio gikiona kialikire andu maingi one turani one uri muyuma embe muno gukuyu ya baiba maembe wanyega sana na ni woiru urona kule ndo mamu ikagire kinya mathiga but today is the man of the day so may you God bless you so much na mwike wega riu aka nyumba yaku bandu permanent bandu nyumba yaku ite Kenya nyiu na nyumba to ino nyumba imwe cia kagagoro ni citu ni itharukaga nebenya muno riu nyumba yo akite ngitharuka ii sindo yo mabati na soil na mchanga wake nyumba yaku wega nigetha muthenya umwe ni ukaina rwimbo rweru. May God bless you so much na mwike wega na ruda murathira tiri tondu riu ndarita munabii na ndi munabii riu twaba mugwikara mwethe bandu mwake ndioba ni murakira na murarikia etha ikwa ni mbari mugure mjenge akorwo no tauni thini mwake kou mugiage mbia kumagia kou nigetha ciana cianyu cietiage tutiari kindu no rutwe na kindu umuthi no tumia batume tuge tutikurara muci tukurara tauni ta ya Kiruguya kagio Mungu bererie siapo ni sawa ndu ya dumene ibani babo ya ragamai ni tokumukunda jamai ona ningithi kwithu to mundu anyitire ugeni no abai ndaigire indo ciakwa kwani kiwa ndimakinda igire indo ciakwa kwa nimba ndiaguraba timwe no ria mabati makwa ngandagurite 80 ngicoka ngiongerera mangi 20 makinya mega nacu nyumba yakwa yarire mabati 95 no na cuma iritine gwe cia rinto na mabati acu na mirango ya ribo
ona mutheni gikuika kalima karia ciathire ciendirwe ni mundu wi bau na ndari atonga ona thina wa andu riu mundu endirwe ciaku ciothe nginya mabati riu ndamuragia mabati na mona ni mari magimai you even sold them ona tikabungiaga kire kiumba kia nguku nyonage wina ki wathi ukona ni akite kiumba kana gwika kana kioro gia kindu ino kia ngonia tuge muri ungiaga kire kioro ikire murango umwe si ungefanya kitu cha maana na riu ni wiye mabati uthina mosu mawiye uthina cio riu ukona guti mundu aretethia riu wega kumenya kuria wathie kuria arata meku no amatiega amamati kwendete no amame thini waku na mibuko ya kwa thimiti ni orire mingi muno tondu yakira guo neimba tondu gwatika nyumba gakitwe ukonaga ni akua no ndakithinire si bado amthea no ni maririkanaga ni manjira na guti mundu giakite nyumba teyo iria ona makai ni mbao magekira kiria mekirire mibuko ya thimiti yakwa ndimuragia na ngoro yathire ku tondu ni akioire ilikuwa ilienda wapi so ngai amwenda na murathime ambire gwi professor ira maundu manene thini wa ritwa ria Jesu mutumia uri oire gatha kame miaka mingi muno thini wa Mariko 5:20 na baraki anda 1 tugue 21 22 na boki anda augire atiriri ingebutia o gicora kia nguo ya Jesu thina wakwa auga atia niwe erathira ndingibutia ndwe kwi mundu amwira butia koguo rira tabutitia thina wari wao koguo nawe thina waku ri onaguo niwe ukwiruta ugiona indura kanyumba gatekega ni ngwaka uigithite tu aratwire muso ngira gikarire nyumba ure karire na mwikare na muture na mugie twana tutandatu nona mweza kwa kurara muka gatine gaka bingiro na badia ko kimona gikera gwa ekuliro mandu makuragiro kuni ukathi kwetha gwaku na maisha inaendelea ukona gatoma turamonyoka kumonyoka kanyomba kawe ni kambe rumu imwe na tembo rumu no twara turasomoka kundu kuliko siangeishi siangeishi ibo na momo sivyo kona kana bugu na muturire no reka atia na matekiro na kamena uruto kulia tumatona kamena thina. Unajua kuna watu waoni shida. Kule adu matumu manita maido gutima andu monaga. No ogiuma from yandoke. Wera mwathani ni ndoimira. You get it to that level. So riu ne ko kumira bagure. Uguo turaga guga biashara yakwa tinjega niwe wira thagira. Ambire kumagia umuthi. I prophesy my life. Na ni gwambire kwinyitira maundu manene thini wa ritwa ria Jesu. Kuma thini wa basket kawe thini wako. Oye kinya. Gisora kia Jesu kiro mbere yaku kinyite by faith. Na utaenda. Ndeke. Twagutia muno Ngai wa matwinde na twagucokerika ndo ni gutwenda. Kiugo giaku ni kiama. Ati twake nyumba citu. Muthingi uria permanent. Na muthingi ucio permanent ni wa Jesu. Tondu foundation yaku itenyenyaga na itethiraga. Na si ndungata ici yaku mateithie gwaka nyumba ciao kundu permanent. Kundu mwathani Ngai ona maka. Mategetigira ibubukanio, mategetigira mai, mategetigira mbara. No ni marituraga thini waku. Marathime unomeke wega. Riu ni twarathima njeno. Na twamebia na moko-ini maku. Ni maguru maingi mari kinyangaga njeno. Makiumagara na gicoka twari anointing yaku. Makinya mothe mari kinyangaga guku. Toni undu turaris mabinya maria mothe mariukaga namo magatigo na binya wa Jesu. Uria mariukaga ni twakinya na thayu muthamaki mwega. Twari atiriri muthamaki mwega. Njeno yao ni maririthia. Njeno yao ni marika maundu manene. Njeno ni maria kamugunda witagwa kitchen garden na mwathani Ngai ni uri marathimaga. Ni mariumaga makithii wera-ini na irathimo ciaku ni ire matwaraga. Riu ndeja cio thire tagwa nenja ni twaciagithia kiene. Na twari thakame yaku na riri waku ogumbagira njeno. Twamirathima thiini wa ritwa Ngai witu na Ngai muriu na Ngai roho mutheru. Amen. Anagira wothe maundu mega. Gumura atiriri ndiri kurathimwo ndiri tutakinye dauni. Hero ko tuinaga. Tatoire tonadina tatoire topirela. Ne mama ya. Ay ay. Ora DJ dai. Ne mama. Bueno, koro trahoete brother nita. Ria nani rano katukatu kidogo. Ani mama haya mari ya family no rahoyaga. Na ni mahingu. Moses ya diria atiriri. Ni ndira nyumba yakwa na ndabali ndira ita nyumba ino. Ekuingira muthi. Ni ndira menya mutumia wa Moses.
Mutumia wa Moses na ciana cia Moses ni akeni. Amen. Umuthi nginya muthira wa mutumia wa Moses ni ucenjirie. Tondu ni warethiaga ũũ. Hena mũrango ũyũ na kaitho nĩ igũkĩigua ũru Ngai wa kĩgongona. Nĩ ũbani arahingũra no nĩmĩhutahutie. Nĩ aramenyete kũhingũra ũũ. Rĩu nĩ ihinda. Inda. Nĩ Kai. Agacoka kahingũra ũyũ na ũyũ bado mambo. No ndariga gĩbeti haha. Arĩa bakũiga gĩbeti haha tondũ nĩmegũgĩthondeka kanyamũ ga gũkĩigĩrĩra. Agacoka akaingĩra rĩera rĩgacenjia. Akona ta atarĩ kĩrũgũya. Kĩrĩa gĩtũmi niĩ ndina wĩiru tondũ wa mbere nĩnjikarĩte mansion. Niĩ ndaikaraga nyũmba ya 1 bedroom, a single, 2 rooms, ngĩenda Ngai ma another level. Ngai mwathani ndwara. Ĩno nyũmba ndĩtagwo at 2 bedroom. Ĩno ĩtagwo self contained. Ndaiga ũkaiga gĩkũi. Riko. Ũkaiga gĩkũi. Riko. Haya, kĩoro. Babu. Sitting room. Kĩrĩa master kĩrĩa. Na master ĩno cioke. Ngai nĩ ndathama bedroom. Ngai thamia bedroom. Ndware master bedroom. Amen. Hey! Nara pinadu wa bedroom na master. Master kwa na bafu. Kĩoro. Na wewe kou. Na ndumule ndumwe mune kaka mumene. Akwawe muhiku. Menyerera master. Ndio igatia Ngai. Akwawe muhiku na ndio hikanetie master nĩ watho wayo. Ndukaimaga master we mũrakaru. Master nĩ ĩtagatia. Ihana gĩthima. Ĩtwaraga kĩrĩa gĩkũu sitting. Mwarakarania watwara marakara sitting. Tondũ maimire kũ? Nĩkĩuga mwana gwĩta mam kathita we. Thĩna umire kũ? Thĩna umire master bedroom. Nĩ ndĩ kĩhiko-inĩ 15 years now. Na mutumia wa mbere. Fasting. Ndamuhikĩtie na 17. Tondũ thukuru yarema ngĩmwĩra waremwo mam ndũkeyũrage. Ũka nguonie cukuru ĩngĩ na nĩ mwarimũ. Nĩkĩo nyitire kairĩtu kau kairĩtu kau. Kana karenda karathĩra mawega. Mwana wene tondũ nĩ kwathiĩ ũguo na nĩahũrwo nĩ mamu wao na baba wao thukuru nĩ yarema nĩ kwanyitana. Aremwo nĩ gũtũma tondũ form 3. Ngĩmwĩra mami ũka ndũkũra. Ngĩmaintain mwana ũcio. Ngĩmaintain mwana ũrĩa Ngai. Nage mũũ. Nĩ me stress na ma stroke ma mũciĩ. Ngĩtura ngari. Nginya ciari manyu na makanjĩra Ngai arokũrathima. Mwana wanyitĩire mwana wakwa wega. Mwana arĩkia mĩaka 18 ndamau nĩ waneneha mami tũtingĩohwo comoka gĩra gĩbandĩ. Mwana agĩra gĩbandĩ. Ndagĩire mwana wakwa wa mbere ndĩna 23 years. Ndaikara kĩhiko-inĩ gũtarĩ mwana. Tanjia gwĩtwo thata. Ngĩmakiuga ndahikire mũmaraya. Tondũ hau mũthaka nĩ ũthakaraga. Ndoiga gwĩta maraya. Tondũ moĩ maraya no mathaka. Ndaimono icio. Wathakara mũno nĩ wa gwĩmara. Maigire ndahikia maraya. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Tondũ aheire wife material. Tũrĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Tondũ rĩu ndĩ ithe wa ciana. Na arĩa maigaga ũguo ona nĩ mateirwo. Ũmũthĩ maitho takinyaga ũguo na mũndore wega. Ũrore wega gũtikĩrĩ nyongereire. Ũndore wega. Akorwo nĩ ithe rĩ. Akorwo nĩ ithe rĩ. Kairĩtu kau rĩ. Tondũ ndĩrarĩte mami nĩ ndĩrenda gũgũciara wĩ first born. Nĩ thĩna ũrĩa ũhetũkĩire. Mami no nyende ngagũtungata. Baba kĩndũ rĩ waiga ũciare nyũkwa mbere nĩkĩ? Ngĩmwĩra he gĩtũmi. No ngĩmwĩra mũikie kura. Ũrĩa ũkũhota. No kura nĩ ciĩko. Kura nĩ ciĩko. Mami witũ nĩ ang'ang'anire mũno matukũ mara. Athuri a matukũ mara nĩ mũmoĩ. Mami nĩ mathikaga nĩguo. Marĩ athuri arĩa moĩ o nĩ marĩe. Tũrĩte.
haure thoguo mami agathia karimia ndia goka kaimia kambi kanyua ruhu agoka kaje gutugambira hau no atumia acio muhoro iruhiru wega atumia acio matiame magathuri acio ona mahana oguo aturaga uyu niwe thoguo uyu niwe thoguo my brother tugete gumura nyuithia akishasha naga kurehe mutu brother ateu ate kairi tutagaka nikaguthire ngo kairi tutagaka susuwe kairi tutagaka kana da mundu ukona kaime urakahe gya kuria mundu ramina ciana gucira ndangikuwa ciana mieri kenda na tole gucendia thi oguo no aciare iru tani kwa ngithiwetia mutumia arute Rasa kama ni drama ya ni ulimu. Tahanaine. Tunyitane. No mundu nana kana ni haha. No hwai ni tutihanaine. Tutihanaine. Ni hwai ni join kurie. Ni hwai ni join chete kwa thomete. Ne join mutumia wa kwenda jione de sawa. Ne join da guo de sawa. Ona mucie mwega. De propriety. De prepared. Watu tida wangu na mebuto. Nawagi malirehe na waruire ni sawa ehe na wahikaniria ni sawa ehe ng'ombe ndemenyaga muguri imenyaga mumitwiri ambiko gya ndetu ko murume no kora kaguru gaka no one kahana gaka iretu na wewe ndugu atumira hoi muiretu ngai he possible kairetu niga teko ngona kamwitio na ndaru na guna ndi murume wina kairetu gakwa matikihutekaga ngai Nithia goguo ngega Jehova inde season seithe tondu kwiragwo tukia thoguo tukia nyukwa nanyita njira mundume ni majukumu tondu rigekua ihu mieri kenda riu kuma mieri kenda ri guthio guo nginya mbere na mito ri no wiho ni mutumia ndira tunywe soda tula soda tutigatige soda na mutikaime guku tutainite nyimbo cigana ati ni mumaya na ni gukena niki ngari bunu ne paka na ruboro retago wala mundu kwaja guthitukeina icio ni cio thuire cia kumomoro riu tondu onyitaga thu cia kwa mwana uyu na kamomora roria amadamu no ruona soka tuine Moses ni mbeu ya Ngai ndio maga mbeu ya Ngai ndio atia mbeu ya Ngai ni sinagone negwa matigire matuthika nigwa tuhuke atirigane watitwari mbeu nayo ndigwa tunungirira tugikunuka kana we ndirikira tuwaye wetugiane madam ngero kuhigiria mabataro ma ngoro yaku nduga imeni ora we ngero kuhigiria ngero kuhigiria wata kunyora ndina methuru liko kakara igatia no kwa acoka mwena ngo wamenya huwa mai nene hikanetie ati ni gukwerera kwenda ine njo ndi njongerera ng'ombe na thara gutiri ni muthuri wibangite ni ndiui ni njo ng'ombe ciothe itaga iria ria hoi na ni ng'ombe ni gutwira na ng'ombe ni kumenyerera koguo na ndeigire ngi no guo mwanirie ukuingiha koguo ni ndi woyu ndiganithia no cio nigetha andu matie atumia mburi tona singo mathani marathakara muno ngang'ang'ana nake wamburi athakare ndakanje kwiyugithia na kabone tari muthuri riu marutuke na gibaru akiritu muno tondu singo matha agithakara akira mutumia wa mburi anjagia gwicokia na kabare matari athuri kwara ndari muthuri niguo athakarire no riu ri ndio wina thina ndakwa stress mami stress ndieta Horo atumia othe urona aya ari ndimetaga retired commando tondi kithi kuna soso horo wa wendo soso wendirwo akiendwo akahati breko konge agiukata moretie nginya konge akiuga nyere kajikala mwene ngorire riu metago retired na atumia bamwe kwa mwenda gukura wega ceraga ina atumia marika maya kwenda ucio waku kiko gyaku gitikore marika mariko ari bya gukwira ona muthuri waku ni mwega ati nari haira cera thukuru ni thoguo ri ndia muingataga no ndari ha ni matuko matu maitu
mami witũ nĩ baba witũ arandeire cukuru, arandeire rwĩmbo, ndanandehera cukuru. Arandeire kĩ? Na arendirie gacaũ. Baba witũ no nginya mũhurũkie hega. Thukuru nĩ kwanyitanaga mũno. No baba witũ niĩ nĩ ndĩramũteithirie mũno na arandathima mũno tondũ mami witũ nĩ abundithirie nĩwe baba aranjĩrire mũriũ no njage gũkũhe gĩthomo no nĩ ndakũhe kĩrathimo. Ndũkanangerere thoguo tondũ nĩkĩo tũciaragwo twĩka atĩa? Nĩ ndikũmũrĩte manegene nĩ mekwanjia twarega roho ũyũ wa manegene ngatũnyue cai wega tondũ thĩro nĩ kũrĩa na kũnyua.
Na muthenya mwatukiaga. Mucito igaconoka. Tuongera goli baba. Na githe. Wote. Na githe pamoja wakiaga. Ate. Vamos a porque gaita
turacokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi ni tondu wa guturathima twakorwo twina ũgima mwega wa mwĩrĩ na gutukinyira ithaa rĩrĩ ni turakena tugacokia ngatho nyingĩ muno tukamwĩra nĩ wega nĩ tondu wa muthenya ũyũ twabangire nĩakinyanĩrĩtie nĩtuonire hinya wake tuonete wega wake mũingĩ igũrũ ritũ ona gukorwo tugikenerera mawĩko make manene marĩa tũhotithĩtie gwĩka nĩ ũndũ ti ithuĩ nĩ Ngai nĩ tũrĩ akenu nĩ tũrauga rogoco tũkerie mũthuri wakwa ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwakĩra hatirarĩ hahũthũ nĩ ndarigagwo nguga atĩa akĩnjĩra nĩ egũthiĩ na nĩ egũtiga nyũmba ĩyo na nĩ gwakwo nĩndonaga ta wĩra mũritũ no Ngai nake no ndatiganagĩria arĩa mamwĩhokete nĩ ũndũ ũcio nĩatũtungatĩrĩte wĩra ũcio ũratũtikire na hinya wake kũnene na wĩra ũcio ũrathiĩ wega tũcokerie ngatho Ngai akũrathime mũno ũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ tũrĩa kũgitĩire na kũmenyereire mahinda marĩ mothe
cokie ngatho nyingĩ mũno nginya kũrĩ andũ arĩa tũrarutaga wĩra nao tondũ gũtirĩ handũ tũraheanĩire stress. Gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ndĩngiuga ndĩrakomire ndĩrakorwo ndĩna thĩna ona ũmwe nĩ ũndũ wĩra ũcio wambĩrĩirie twawĩigire mbere ya Ngai tũkĩra Ngai tũkwenda kuona guoko gwake na noguo kũrathire ũrarĩkĩrĩirio wega. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa gwĩta mũtungatĩri witũ wa kanitha witũ Reverend Kasanga, na tũramũria oke nĩgetha tũrathimĩre nyũmba ĩyo itũ na etĩkĩra gũka. Naguo tũtingĩoya ũndũ ũcio oro ũguo, nĩtuoete na njĩra nene ngoro-inĩ citũ kuona ũndũ wĩkĩte, na tũrakwĩrwo nawe Ngai arokũrathima na Henry Njeru na leaders ya itũ erĩ Eunice rĩmwe nĩ tũkinyagĩra na ihenya mũno rĩrĩa twakorwo twĩna motungata kanitha, na nĩ tuonete ona inyuĩ mũgĩtũtongoria wega na mũgĩtũtwara wega, so tũmauga mũrathimwo mũno mũno. Cokie ngatho kũrĩ bamĩrĩ itũ, tũikaraga na mamu ũyũ gũkũ na nĩ tũikarĩte wega, tũgitanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũkamenyanĩrĩra rĩrĩa ũyũ atekuo nĩwe wĩ gũkũ, ũyũ rĩrĩa atekuo we nĩwe ũroraga kwa ũrĩa ũngĩ. Nawe mamu gũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ ũteithio mũnene mũno, tondũ ithuĩ Brenda ndakoragwo hakuhĩ mũno. Nĩ wega Ngai arokũrathima. Ndĩna mũiru wakwa etagwo nyina Njeri wa mwanya mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ mũiru na nyonaga ta mamu nĩ tondũ nĩ anderete wĩra-inĩ ũyũ, yani ũhoro-inĩ ũyũ wa kĩhiko nĩ anderete. Nĩ ũndũ rĩmwe maũndũ nĩ manyitanaga, ngamũhũrĩra ngamwĩra nyina Njeri ũikarire ũũ, tũkahoya, ngamwĩra ciana ciikarire ũũ, akanjĩra nĩ ihinda rĩa ciana gũikara ũguo no kũmaboera na ũndũ ũcio no ũkũthira. Nyina Njeri ndioyaga ũndũ ũcio kana mataro macio maku oro ũguo. Rĩmwe mbara itũ na ithuĩ Brenda gĩgakinya kwĩ mami nĩ ikoragwo ĩthirĩte kũhĩtũkĩra nyina Njeri no mĩaka ya kũmenya mathĩna maingĩ maitũ. So Ngai onawe akũrathime mũno na athiĩ na mbere na gũkũnekanĩra hamwe na bamĩrĩ yaku onawe Ngai aromũrathima. Ona inyuĩ timu Kinyanya gũka kwanyu na inyuĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũka gũtũgemeria igongona rĩu, ona inyuĩ Ngai amũrathime. Twĩna ngatho nyingĩ kũrĩ bamĩrĩ citũ, kwĩna andũ mekumĩte kũnene Nairobi, Nyĩrĩ kũrĩa nyumĩte na maro gũkũ namwe nĩ mathire, ona aingĩ ona itũ amwe me Mwea na mona maroka, tũkĩra Ngai nĩ wega. Ũguo ũci wothe nĩ kwĩ Ngai amũkĩre ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, amen. Marĩtwa makwa nĩ Moses Wawerũ wa Gatimũ, ũguo tũikarĩte nĩ nyũmba ya baba onakwo nĩ arĩkĩtie gũtũtiga, so nĩ kwanja nĩ ngenagĩra rĩrĩa twĩ gũkũ tondũ nĩ ndikaraga bara njikarĩte nĩguo aikaraga na akageria na agatũtaraga. Mũthuri akoretwo agĩtũtara na kĩo ndĩrauga nĩ thengiũ na gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ĩno yake, twĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa na atungatĩri na leaders na ngĩigua ngenete. So mũthenya ũmũthĩ reke njuge nĩ mũthenya mũnene kwa mwena wakwa na bamĩrĩ yakwa, ngacokia ngatho nĩ gũkorwo ũrĩa ndatanyĩte kuma kĩambĩrĩria ndaikarire na ngĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ we wĩra project nĩenda kwambĩrĩria na ngĩmwĩra nĩ ũkũnginyanĩria kwa vinya waku. Ngĩikara thĩ ngĩmera nĩ ndĩrenda kwanja ndirikanaga ndokire ngĩmwĩra nyũmba ĩno rũciũ nĩ tũkamomora, matiarĩ moĩ na mũthenya ũcio ndejetire mabundi matandatũ tũkĩmomora nyũmba na tũgĩaka temporary. So makĩnjũria kweri nĩtũgwaka, ngĩmwĩra ĩĩ. So ũhoti wa Ngai nĩ twambĩrĩirie na ĩkoretwo ĩ thabarĩ nene mũno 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 mũno, tĩ nini na ti ũndũ mũhũthũ, no nĩ ũndũ wa Ngai nĩ tũthiĩte wega na gũtirĩ kĩndũ ndĩragire. Reke njuge nyũmba ĩyo ndĩramĩakire mĩeri 2 na nĩ ĩrĩkĩtie gũthira, na nĩkĩo ndĩraikarire ndĩrauga thĩinĩ wa nyũmba ĩno ndĩngĩingĩra ndĩtetĩte mũtungatĩri na our leaders moke matũhingũrĩre nyũmba ĩno na maboya, na nguga nĩ thank you nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa Parish mũtungatĩri witũ Mr. Kasanga, leader Njerũ na evangelist witũ, na ngakena nĩ ũndũ wao nĩ kũmeta in short time na magoka na magatiga services nyingĩ na makĩhe ihinda rĩrĩ. So mwena wa kanitha nĩ njugĩte nĩ thank you na nguga nĩ wega ngumo no gocirogocwo irogocwo na Ngai arokumio. Mwena wa family ngenete nĩ mom, my lovely mom, nĩ mũkenete tondũ niĩ ndikoragwo gũkũ na our support
na mutumia wakwa so ona ndingikorwo ndina kaundu ona njae kunyito ni mburagira tathi wire uyu ri wire nyina Brenda ni ndiramwetha so akamwetha ni benya na wira ucio turarikanirie turawirutire na thimu ukinyetie ba nginyetie aba akamburira thimu ngamwira ndirenda video mabundira ura matinda video bena mabetia ngamwira bena mabetia rucio mere mamumore make na turakogwo nginyera thira ni ndirakiro nditekwo so ngakena na ngagocaritwo ni Ngai gacokeria aratakwa gacokeria aria othe makoretwo amwe nani mafundi my brothers my sister ngamiga mbere ya Ngai na ngamavwera Ngai araturi ibinda nyene so kuga ni thank you na nengenete muthenya umuthe ni inyue andu wa Nairobi team Kinyanya ngakena muno ni guka kwanyu ngakena na nduga ni thank you amen. Inaitwa Jamrek Muchiri na ndungataga Moses na mutumia wake wa Brenda na I just want to congratulate them ndo waka nyumba magnificent nyumba ya kiriu. So my prayer is God is taking them to the next levels na Ngai amekire binya na kioni kikireme na kimwathania matongoria na makinyirie wega wake. Mine is just to wish them the blessings of God and may the favor of God walk together with you. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nini gukena ngenete ni undu wa Moses na mutumia wake ni undu wa wira mwega marutite reke njuge ni marutite wira mwega na mani manyitanire tondu reke njuge njokerie nyina Brenda ngatho ni wira uria arutaga guku ni arutaga wira murito na munene na reke njuge ti atumia ingi mangihota kuruta wira ta uria arutite nikio ni reke njuge muturire wakwa ni ngenaga ni nyina Brenda tondu ena kathina ona ndanjiraga ni kuhoya hoyaga na Ngai agatuika wa kumuteithia na makiria yo reke njuge na Moses na ndi mucokerie ngatho tondu nyumba iyo aramiakire na thiku nini muno na ni nyumba nyingi ciakagwo igacoka ikaruga nowe Ngai ni amuteithĩtie akahota gwaka na nyumba iyo iratuika ya guthira na arata mutungatiri na kio ndiracokeria mutungatiri witu ngatho ni undu wa gwitikira guka wa kurugama na ithe na gutuhoera na kuhoera nyumba ona gatuhoera twi family itu ya gati reke njuge mutungatiri na Linda Njero na Jen thank you ni undu wa gutwamukira uguo turamwitire ihinda ikuhi muno na muretikira ni twacokia ngatho ni wega Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Simon Gatimu na ndĩ mũhonoku Ngai nĩ anyendire ũrĩa hiana na akanyenda makĩria. Nĩ ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria my brother ngatho nĩ kwĩnyitia na kwĩhe hinya na nĩ njũĩ wega ndakuaga ngoro nĩ mũndũ wĩyũmagĩrĩria o ũrĩa kũngĩkorwo kũhiana nĩ enyitagia na tũgakorwo tũkĩririkana ũndũ mũtwarĩrwo my father tũtikagakua ngoro tũkore twĩyũmĩtie na rĩu nyonete my brother ni enyitĩtie na ngamucokeria ngatho na ngũmwĩra akinyĩre o hau ategũkua ngoro maingĩ nĩ megũka mega megũkorwo makĩnyitanĩra family ĩno lakini onania njĩra ĩno theri na tuga nĩ thank you God bless ine twana ukiona twana tugoka kureria ndina Jesu sasa ingira reke itwana toka kurenie mwana ndafuataga mundu oguo ya no mravima kero kira githini wanyu kiro rufuka gikamuteithia haria thuri maraona makagua wana no twana turanira tukaiga Yesu ndena gitio giki DJ mamito ndukainuke utaigite ndirende kurathimo ndirende kwamukira ndirende kwamukira DJ tu rwimbo rwakwa raino rweru muno rwetwo mwathani nĩ thĩnĩkĩte mĩaka mĩingĩ ona nĩ nyoretwo mĩaka mĩingĩ ona nĩ hothetio mĩaka mĩingĩ but this time around Ngai ndirende kwamukira nyũmba njega na makari mega maica mega kĩgongona ona gũthomithia ciana wega ona kũmareithagia wega ndirende kwamukira ndirende kũmenya maroiga atĩa ndirende kũmenya maranyona atĩa ndirende kũmenya marebanga atĩa ndirende itakora kumenya muroiga ate inywe noboru waru thikiriria mami witu Ngai ni akuheaga kiri urenda oko turi wira
no nginya wape wiharirie na umbura kanua ndiridi ndaikari godera mundu atiri taruri wathi mukama twikaga ridi nake waita agatumu agokaga kuria nikio renda ndirenda nguku nake wa nyina ajiko wa roho wathi arenda mboco na mandathi akero itutoraga guku no thire haria gibanda-ini guku tondaga nguku kana tunyama onda yume nake Bei ne torera maisha mara twarerio namo macai wa ngirathi Ngai tera ne wale ga saina itathi ne wale ga maisha makarara Botire kana motare Bena ne komenya Todo ngio kwa huko ya athiri buku ndukinyite gaka ni gakwihaka na no nginya ucare kanera kwagagirira tukana ni different Waka wakinya hau wapoeka na iguru thie second floor ndingiago kwagirira wona maigoro mumenyeranire wigu gathandi wi mataya rukurikana na ngwera wikirite ngwake gako wewe uhano uruwe utame wanu yo wikiragirie ndenda thigino niko tokagira Wagera mari guthomera. Nibona rwe pa DJ. Ana Triza. Ngo kira maguta. Ana Triza rana ukire. Teri wake ri ari wa gatundu ri. Ngo wana yo. Ine ngai one. Tarwe mundu gukura ati uri ati wana kiria. Na ni beiru. Ni beiru. Bagicenjia. Ngari no gutura. No ndukaigire tukaigire maitho. Ngari no gutura wa Kamau mwenye ipo ndinyoke. Kera wega undu wikagwo. Ngoria maitho ni acenja kana na cenja Koja DJ sana kaka ndimo roro ndiraroina takona kuguruka haya ni rero DJ ana mahothia DJ twende sasa Kristo Jesu mutumia nyomba eno ngai wa matuini ndakanarire nyomba eno mothamaki ihora be sweetie hane metheko thini wa ritwa ria Jesu saitani wa divorce ndagukoma werehaga divorce riria mundu arikia guikara wega ndagukoma riu ndagwika irima ria nduma oya gukorera guku aria thimuragira guku ni ukuru thini wa ritwa ria Jesu agathimorera guku ni ukuru ciana ciake igioka kumwona ndekurira ihinda riri mwathani hingo cirituhite ri ngai wa kigongona kihiko giki baba mwene hingo marotherema arotwarithia nginya ngari yake nginya muthuri atari kuo akagia ngari yake na ndakanakuo ni arumire mendaga mundu akirwo makamutuire makamuta gwake makamutece ngai ni ndaregana thiini wa ritwa ria Jesu ni akuonia Moses wendo wa maco
ndarĩtagwo na kĩo master hingĩte arĩkaribicana mũthuri ũyũ na kĩrendo kĩa mansion rĩu ndagwĩtĩria tũmaica twega rĩu biũ twagwĩkĩra nginya kamwĩkĩrĩre keho kakũrĩa mansion tũnaitithecitwo tuotherana tuo twa tene ũtũcine ũguo tũngĩtwerũ twa mansion tũratũ gũkũ tigĩra matatari nĩ iratũ cia taĩro ciata ciĩmaganyoanyoe Ngai no watwa mũtumia wa mwambararie awekera taũni twa mũtungatĩri igire nako kagũceraga gũkũ arendwo nĩ airu ake arendwo nĩ aciari ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wa kĩgongona tũnahingũra nyũmba nyingĩ na tũkona Saitani akenda gwĩka revenge ngoma cia revenge twacikĩria in Jesus name atembu ndirĩ nawe gũkũ gũtarĩra gũthiaga no rĩu akwa nĩ rĩgakoroba ndugũkũrĩ ũhoro wa ngoroba na Ngai no atũme yambate rĩngĩ nĩroneka ti ndĩku kwambata tindĩku kwambata no kare kĩongerera ngoroba ĩngĩ igũrũ Ngai ndarĩ itherũ Ngai arokũrathima mũno my brother mũtũrie thayũ nake Kĩmanĩro ikara harĩa etereire gũcomotha mũtumia waku atĩ tondũ nĩ mwatonga ndamwĩkĩra ũtumumu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndamũhitha kĩbi-inĩ kĩa wega wa Ngai maro mwega na mũtanamuone in Jesus name nawe gũkũ mũndũ nĩikaraga na kĩnyatha maũndũ make pastor ndanoiga itiguo na niĩ ndĩmwĩtĩkĩra kukuga gũkũ mũndũ nĩikaraga na festi nawe tiakũmaka nĩ macini nawe my dear wa Moses gũkũ njugai gũkũ atĩ kũ ndũkanengere na gambuti cia ng'ombe ĩthwaga kwaria reke ũgĩtonya ũguo ĩno no Ngai wa kũrathima wa kĩro kĩna mũrĩtu wa wĩra kora thaka rĩu mũreke thakinya taimu ya gũthiĩ Mombatha mũtongoria wa Ngai okire ndamũrathĩra maũndũ mega rĩu gũkũ wĩikare ũrĩ okwe nĩkĩo mwagĩa master Kĩmanĩro ĩgũka wegai master bedroom nĩrĩ bafu nĩrĩ kĩo ndinatonya ndiũĩ ndinamenya no ngũciria nĩ gĩa gũikarĩra kĩu mũndũ aikaragĩra ndũkanĩkare hau anjie gũchati na kĩrĩa ndĩmũreka gũthiĩ ndĩmũre tu master bedroom nĩgetha tũre thayũ thimũ cikaraga sitting room haya thimũ cikaraga sitting mũgũtũria thayũ citigoke kũrĩa ndike first mwanjie gũtangana nĩ cigwoke gwakwa nĩ citigaga handũ igũrũ ũguo ngacioya kĩroko tondũ wĩra wa first ndũrabatara thimũ ndũrabatara kĩ rĩu gũkũ nĩ kwanyu mũrwega gĩka na ndũgatire nduga ndigĩka ũguo mwene haha nĩ aranene areke amenye wendo akerirĩria kaita ngĩra mũthuri ta baba nĩ mũtumia wakwa atigagĩra magũrũ haha gĩtĩ-inĩ ciana ciagu agacoka akoya gakacibũ akangiria akarũma ngima tũtogire tũthiĩ tũkĩruga keki akarũma ngima ngamũrĩa tũtũrĩ birthday tũkarũmania ihinda wana nĩguo tũirie kĩhiko ti o seriousness tondũ tiga nĩ wana tũtingĩrĩ ciana Ngai nĩ egũkũhe ndũkamakĩo nawe wĩ sawa ona we tiagũcokia Ngai amũrathime rĩu rĩ inyuĩ rutai mawĩra na nĩtũkenete ugai andũ a marathimwo ugai marathimwo makĩria mabiĩti maitho mega na ndagũtigana gĩkĩ Ngai nini wa mwaki ndũkanera mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ ona kama kũrĩa ndĩrarĩ ndagũthaitha ndũkanacoke Misiri karahoko gatikana kũharũke ĩraga ngoma ona twarekereire ndĩno nĩtũrakenera o gũkũ mũtikanaime haha mũhĩngĩcanĩte agĩkinya rĩ ũkaigua nĩagũtha mũrango nĩaingĩra agĩkinya wa kerĩ rĩ kagoti inda makamwĩra katarĩke na wĩ maconi abothiĩ na gũkũ na ũguo mũna bata kwa marĩtwa njĩtagwo Rahabu Wangigĩ Simon nĩhonokete Jesũ nĩ mwathani nĩndĩracokeria Ngai ngatho mahinda ta maya nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ mũthenya wa gwetirwo lakini Ngai nĩwacoka gũtuĩka wa gũtũkinyanĩria koguo ngumo no gũcicokerere Ngai nĩndĩracokeria mũthuri wakwa ũrĩa mũnini Moses wa Werũ ngatho mena mũtumia wake nĩnamũrenda kana Irene nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amonekanĩre gũkũ nĩ guoko kwa Ngai na rĩu nĩkĩo tuona gĩkeno tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũcokeria Ngai ngatho makĩria makĩhingũra nyũmba ĩno yao
twakihoya Ngai wa muoyo amarathime na meke maundu mega na mathii na mbere makinya mathii na mbere makiria yoguo na Ngai wa muoyo amurathime na meke wega. Kwa majina ni Jennifer Wangui na leo nitasema ni asante kwa Mungu na kuambia my uncle congratulations juu ya hivi Mungu amefanya. Ni kuona toku anagekwe mwega gaugo niguo Elohim ekaga na nikatho na muthenya wa muthe uma mwagiriru. Thank you. Next. Habari twajitagwo Grace Njeri na umuthi mana gikeno kingi. We say thank you to God for on behalf of our uncle, my small dad. Tugane thengio na Ngai ni amarathime na amonekanire. Kwa maritwa njitagwo Juliana Wambui rubange njuge ndi muhonoku ngoro yakwa ni njega thĩinĩ wa Mwathani njuga kwĩnyihia nĩ tondũ wake tondũ agwanĩte ndina gĩkeno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai gũtũkinyanĩria nĩ tondũ wa mũbango wake nĩ itũmi ciake mũbango wa ũmũthĩ Ngai nĩ agwĩbangĩte na nĩkĩo ta twĩ bamĩrĩ turacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ nĩ tuonete Ngai ũrĩa akĩte kĩama gĩake kĩa magegania nĩ tondũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida nĩ ũndũ wa mũbango wa Ngai na nĩkĩo tũruga nĩ thank you na thank you nyingĩ mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ na Wamburu gũkorwo akoretwo Ngai mwĩkĩte wega na gũkorwo ena mũbango wa kũrũgama wa kũmũbe mbeca agakorwo agĩka ũndũ ũyũ nĩkĩo tũracokia ngatho na tukuga nĩ wega. Thank you. Kwa majina ni Brenda Wangui, firstborn of my dad Moses. First of all ningetaka kushukuru Mungu for this day na kutufikisha hapa na for all that occasion yenye may happen so good. And secondly to thank my dad because hajakuwa rahisi like kufika hapa like anatusomesha like everything ametujengea nyumba. Second like to thank my mom because hata yeye ndo anatushikilia ile time my dad ayuko like yeah. Thank you. Hamare twajitagwo Peter Wanjohi Mbogo na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngenete mũno na ngacokeria Ngai ngatho tondũ wa mawĩko make tiga nĩ mawĩko make tũtingĩrona ũũ tũrona tugacokeria Ngai ngatho tondũ ũyũ nĩ my cousin na ngamũcokeria ngatho my cousin nĩ ũndũ wa kũhe wĩra nĩ niĩ ndĩmũkĩire nyũmba ĩno ngakĩmwĩra nĩ wega na ngamucokeria ngatho na ngera Ngai amũrathime okũmũrathima tondũ ena ngoro njega tondũ my cousin tondũ nyangiambĩire wĩra ngamucokeria ngatho na Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Thank you. Ũndũ wa mbere nĩ kuga nĩ wega kwĩ my uncle Moses kwa na kumwĩra congratulation kwa nyũmba ĩno yake njerũ na nĩ kuga nĩ wega tondũ wa kwĩnĩhoka na akahe wĩra wa electrical. I do electrical installation, also electrical design. So akwa na mũndũ ũnja angĩenda wĩra ta ũyũ no tũmũrutĩre. Thank you. God bless you. Njĩtagwo Peter Mungai kana ithe wa Elisa na ithe wa David. Cokeria my brother ngatho mũno kumwĩra congratulations wĩra ũcio arutĩte na kwĩra ona nginya Ngai nĩ wega nĩ kũmũhe ũhoti wa gwaka na kũruta wĩra mwega. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho ona kũmwĩra my brother nĩ wega mũno akinyire ikinya o rĩu. Thank you. Na gĩtĩo gĩkĩ gakũgeithia mwĩra ngakwĩra wĩ mwega haha tũrĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo tũgĩtiriha ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwega mũno na ũhoro wĩ gĩkeno ndakũmenyithia family ĩno na njĩra njega andũ makeneire kĩrathimo kĩa mũrũ wa ithe wao kĩa mũrũ wa nyina na matirĩ na thĩna na mũtumia we ũkĩrĩirie nyũmba ĩho tũrathiĩ angĩkuonia agagĩkara nyũmba yake kahingũka wega ũũ twende kũmenya atĩrĩrĩ mwene nyũmba ĩno nĩ ya ene nyũmba ĩno nĩ ya na njĩra nguhĩ ene nyũmba ĩno nĩ ya tondũ na mena aciari brother ciake na sister na ndũrĩ na family njega nginya cousin ndakũrutĩra wĩra itarĩ na makoro bandikata cousin cia mama gĩtaũ
ora ciekite au kuja ori kacha na mama gitau ora sekire bisi tisha na sema mama gitau ndiko uko kana ndio na mama gitau iro ni family tega kora giteo giki nda toka tumenye mwene nyumba family ili yanyene nyumba eno twahingura muthenya wa umuthi kwi mweri 23 mweri wa eri mwaka-ini wa ngiri igĩrĩ na mĩrongo ĩrĩ na ithano ndega kutuza kule mali ndio baada ya turaria my brother Moses karibu sana wewe ndio wakutuika introduction ta oyo ne sister kala ni mtumia wako ore bambito kandi soso itu wa kutu tutaririo ngo tondu wewe ni wethe o the main character na abagia na ihe nyene welcome ekenjuge mutumia wakani uyo yokira ndango introduce ikabe magithio mere ucio no mutumia wakwa ndimwendete muno no were mwene nyumba no njeru ino tarija kubingura umuthi ire yoreka itu wega au kabanyo banjero andu hakola mutumia ungi mweru niguo mwena uyu ungi ndina mami muciari ni mujari ucio no tuciarite ni mami witu riu uga hai kuturia ni gwikame wewe mukenu mami Muno. Uga rokanirwo mwana wa kahii. Ngoro theinie. Rokanirwo mwana wa kahii. Inda. Sionge tumana brother uranyendete muno uria andaraga akambe mataro maundu mothe uyu no nini no tutigeirwo gugota mwene mucii no cio thank you tuwe arina geithiania baba itu no gikeno kiingi na kuyumia tuikara tuyumitie bari agatimo wa mbogo nitwendanite na tuiguanite tuikaga ngoro imwe na tuthiaga njira ino imwe asante no cionge my brother ayacokereirie ucio no ucio etagwo ni arie njitagwo Peter Bongai kana ina wa Elisa kana wa David na twina gikeno ni undu twina go muthenya wa muthi na ngatho nyingi na kira Ngai ni wega. Thank you. Wewe namba cigana? Uno mungu. Number 2. Nitwako ndio. Da tumenya mureiga. Aya twina aya kende twarikia. Bana kende tatu. Twana kende twarikia ni atatu. Ni kwana kende ni munini. No kirikana. Kwana ke. No Yusufu guku. Twathi mwena uria ungi. Tumuka amaitha. Twina my sister uria mukuru. Oh no, ni kwa mukuru. Ndio kwa tukatata unwa kurugaga. Cio reke arieta gwate no hai kwi andu kwiroreri hai aroreri mwauga atia muriega njitagwo Juliana wa Mbui wa Gatimo nitukenete muthenya wa umuthi tutiano noguo Ngai ni amurathime ndi mukenu murikana ndo ari akirenyaga mutikariwo ni ki marogora kiro reke toke ku my sister cionge ni bo biku asabi kwi aria Hello, njitagwo Mary wa Kare mama Sharin nigenete nindikahinga ndaka muci uyu na nigenete na ngera Ngai ni thank you ni uria twikite ngatho nene kwi Ngai na kuri my brother okay aria hete gitio ni mahete gitio ni ugutura muno na goko inde tumatio hago PC no mutumia wa Moses woko ni ro dukaro ari wa mutumia wa Ruto kwa ni ta mu smart atoi mau tumoba ndi gwiciana no kija tuone ciana tuke Brenda uria mukuru Brenda geithia eroreri Muriega eroreri njitagwo Brenda wa Ngui wa Waweru huku ni mucie na the first born of my dad and mom. Wow, kihana ithe aya tuthie kwi mu guthie kwi muthuri wa mucie aya Muriega inyuothe turiaga ithuothe Bamarita Vika Macharia wa Waweru kana Gatimo guku ni kwao kune bitu kana gwakwa niyo nduito inde wa baba wewe no ida wa baba eu no eu toka na moro gwane aka na o banga line akalo tio ke oria ukago githia roreri thie baria githia roreri baria no to ka ide o ni itine bi ga ko no ga so githia roreri
Murega. Grace Nanchiko. Awere. Wewe. Ndio tukenete gawa. Aya. Cousins, tuna our cousins. Yes. Cousins. Kwa maletwa njitagwa Raha Bwangige kana nyina Angeli. Nogoyo we muthuri wakwa na nĩ mwendete. Nora kunanio Rahabu wa Rahabu. Oitha wa Rahabu. Wa Rahabu kunanio. Gani. Ngũkũranyona. Kama timu. Ndakue. Eko no ndebakue. Tari bakue. Mũthenya ũcio ũngĩ tũgakorwo hamwe. Nega. Anko. No ngumakie kana ngugegie kana ngukenie. Handu maigana. Ta imagine. Uyu ni cousin ya mundu witagwo Moses mwene nyumba ino na matinono hana aramuhe wira wa gwaka wa guthondeka thitima na no tũtũ gũtura wĩtaga u ndĩtaga Dennis Macharia marĩtwa ma gĩbandĩ no kĩwĩra ndĩtaga Mashtec Electrical and Solar Solution. We deal with electrical installation, CCTV installation, electric fence, solar systems and solar water heater. You can borehole. Yeah. Wow. You can find us on Facebook. On Facebook we call ourselves on Mashtec Electricals. Durandira. Metaga Mashtec Electrical. Nio marathondekeire mundu gwitwo Moses. Thitima ici ciothe no yani gakiro kwa gya gukuno urutete wira uyu. Ungienda nyumba ihane yaku muthuri wekire guku handu ha wiru muhe namba ungienda gutuhe wira no torie na namba ino 0703 175021. Sokera ringi 0703 175021. Wow. Kogo wira wothe ndu urutite nini na twagwitani ni ukuruta wira uyu nginya gwikira rugiri thitima nginya gwikira solar mai wi wira riu to promote muthuri uyu ngai wa muone aguturathima ni anake anini na ni mwanake tanywa bangi na njohi nigetha ni wikaretie wenda mundu guguthondekera wira to wi muthaka u uthondekera tu matawa kila kona nginya njai ni uguthondekeire utuhe muthuri uyu wira. God bless you. Namba neyo marito mokaga Dennis Bogo kana Masachi Mashtec Electricals. Wow, kaundu kanini muno. Ta imagine ndira kumwonia inywe muono hanaga inywe muono hanaga inywe mutare wigwa tundu ngia muru wanyu kwa wira ndugia cousin yaku wira nyuka na wakitwa ngani cousins wewe cousin ya Moses. Namba ni 0713 twe wahana wikete atia twe